Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũcagũra tabarĩra ya metha ya Kagoni ngakũnyita ũgeni nĩ njĩtagwo Monica Kagoni. Mũthenya wa ũmũthĩ metha tũmĩambĩte thĩinĩ wa mũkawa wa Stanley Haven nĩ gũkũ mwena wa Murang'a County. Mũthenya wa ũmũthĩ ta wĩcũranie we ũkĩmatha gĩthomo gĩa secondary, andũ a itũra rĩanyu kanini na kanene makahothania na tũkũhothania mbeca tu, makahothania nginyagia mbembe na mboco ikaringithanio ituĩke mbeca nigetha we uthome. Rĩu nĩruo rũgano rũrĩa tũrĩ naruo mũthenya wa ũmũthĩ na ũnjĩtĩkĩrie kũnyita ũgeni mwanake kana mũthuri mwĩthĩ wĩtagwo Ndung'u wa GACHANE kuma kaunti ĩno ya Murang'a. Karibu sana Ndung'u. Asante sana. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka metha-inĩ. Asante. Thank you. No nĩ ndariganĩrwo nĩ kuongerera thutha wa gwĩkĩrwo ũguo nĩ community nĩ wagomithirie thukuru. No mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, reke twambe tũmenye Ndung'u nũ umĩte kũ? Ndung'u nĩ mwanake na muthuri hau gatagatä-inĩ ũguo. Aumĩte itũra rĩa Kabiti. Kabiti. Kabiti ĩno ĩmwe ya Makũyũ. Ĩyo na ndũkauge atĩ makara nĩ meyendagia kũu. Kũu nĩkuo nyumĩte. Gatũra kanini mũno getagwo Maranjaũ. Maranjaũ. Yes, na nĩkuo gĩciarĩirwo, akarererwo, na agathomera, no nĩacokire agĩthiĩ handũ hangĩ gũthomera thutha wa maũndũ maigana ũna gũkĩhanĩka. Reke twambe tũcoke hau ha makara. Barabara ya kuma Keno gũthiĩ Sagana nĩ tũkoraga makara maingĩ mũno maigĩtwo bara-inĩ na matirĩ na mwendia, na rĩmwe no ũkore mbeca cigĩrĩirwo kahiga itikombũrwo nĩ rũhuho. Nĩkĩ gĩtũmaga makara meyendie kũu? To gwĩbanga. Matingĩiywo. No gwĩbanga, rĩu webanga rĩ, we ukamenya makara ma gũikara hau, mũndũ wenda gũka ũkĩarĩhe, nawe ũgathiĩ kũruta wĩra ũngĩ nĩgetha rĩu maũndũ macio watukania ũgathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Matingĩiywo. Matikũiywo tondũ rĩrĩ nĩ indo cia mũndũ. Nĩ gwĩbanga. Koguo wakua ũkue atĩa we wakua ndũgũgĩthiĩ namo na ũcokio hau. Nĩ kĩũndũ kĩrĩa ũgũcemania nakĩo. Nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkuona. Haya Ndung'u, tũgĩtigana na cia makara rĩ, Kabiti nĩ area ĩmwe ĩrĩa ĩtaragwo nĩ nyitagwo nĩ ng'aragu mũno, nĩ kwaraga mũno, gũkaga gũkũra indo wega. Population ya kũu rĩ, ũngĩtua kũmĩrĩti rĩ, tondũ we wĩ mwandĩki wa mohoro rĩ, nĩ andũ tũrauga maanaga less than $1 in a day. Of course, sure, andũ a Kabiti rĩ, tũdipendaga na maembe. Na maembe nĩ ũkĩũĩ maticiaraga o hĩndĩ. Maciaraga harĩ mwaka ndĩreciria nĩ maita merĩ if I'm not wrong. Na maembe macio tarĩu kwa ihinda rĩrĩ mekuo. No iembe rĩrĩa we ũgũraga ciringi 30 kana ciringi 20. Mũgũnda tũgũragĩrwo na ciringi 2. Kuma mũgũnda. Rĩgũragwo na ciringi 2. 2 shillings. Tũgacoka tũgoka tũkenderio 30. Ciringi 30. Nĩkĩ? Tondũ one, tutirĩ na kĩndũ gĩtagwo value addition. Na tondũ wa kwaga value addition, in fact nĩ gũthaitha tũthaithanaga tũgũrĩrwo maembe macio. Tũrĩa kũgũrwo nĩ rĩa thũka. Kũgũrwo nĩ tondũ maembe maingĩ mũno ũngĩthiĩ tarĩu mathũkĩte matetwo kũu. Tondũ one nĩ itũra auga tũrivaga below the poverty line. Tũtirĩ na mbeca nyingĩ, na mũndũ wena ciana na maũndũ mangĩ nĩ irabatara kũrĩa thukuru na maũndũ macio. So na nĩ kũndũ kũmũ. Kũndũ kũrĩa gũkũra mbembe iria ciĩtagwo cia gatumani. Rĩu mathĩna macio mothe waringithania, nake mũndũ ũkagũra iembe agathimĩra akona aya ingĩaka magũra na ciringi 2 matikwendia maembe mao. So mathĩna macio na mangĩ maingĩ mũno makorwo itũra rĩu. Gũtirĩ maĩ, gũtirĩ bara, mathĩna maingĩ. Na tũraria kũu nĩkuo Ndung'u aumĩte. Na rĩu kũu nĩkuo njiarĩirwo. Koguo we ũciarirwo thĩinĩ wa family thĩni. Rĩu ona kiugo kĩrĩa kĩega tondũ njigua andũ makiuga makĩandĩka CV maugaga I come from humble background na mahĩtagia mũno. Tondũ nĩ harĩ difference ya kiugo humble na poor. Rĩu niĩ nyumĩte from a poor background. Ti humble. Humble is underestimating the nature ya kũrĩa njiarĩirwo. Mũrĩigana kwanyu. Gwitũ twarĩ andũ 9 no erĩ nĩ magĩtwehereire rĩu kũu twĩ 7. Yes. Nĩ muonaga meals tiga 3 2 in a day. Kengwĩre gwitũ twarĩaga irio rita rĩmwe. Na rita rĩu rĩmwe nĩ gũcokia ngatho. Tondũ rĩu mathĩna na maigua nĩ maingĩ, my mother and my late father madipendaga na casual labor. Na ti kũu cibarua. Matikũruta cibarua kũu. Aca. Magũthiĩ kũ? Magũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Maragwa Ridge.
kuma Maraja uginya Maragwa range, which is about 6 kilometers or 7 6 to 7 kilometers. Na andå acio mathi marä å ko hwainä na å ndå å rä a makeni må nete nä mathia makaheo cibarå icio na maheo cibarå må ndå akamera no wä ra må renda magaingä ra må ra magathimä rwo ibuti rä mwe må ndå gwä two mo rä thimagwo 20/15 arä kia hwainä tondå kå rä kia hwainä ngä nä njimbo må ndå å rä a å kå må hete wä ra å cio akamwera na by the way gå tirä mbeca na nä arutire må thenya må gima na nä arutire må thenya må gima akaheo tå bebe kera tå bebe tå tå rä we inuki kabebe ibuti rä mwe rä arä heo ciringi 70 hĩndĩ ĩyo koguo rä u aheo må kimbo mwe aumaga ngwĩciria 30 shillings akaheo ĩrĩ na gakũmi ga gĩthĩi kera we thiĩ ũgathĩre ciana ciona gĩakĩ rĩu tondũ wa mathaa marĩa mokaga ũtukũ rĩu niĩ nĩ ndakohana ta ndĩ prefect mũciĩ mũtigakome mathĩ na mũthenya megwĩka atĩ maroka rĩu hĩndĩ ĩrĩa makĩringa mũrango maingĩra thaa ĩmwe maraingĩra na tũbebe tondũ na gĩthĩi kĩu matigĩtwo nĩ gũtukire mbembe icio nĩcio mũgũcamũra mbembe icio nĩcio ngũcamũra tondũ ciana nĩ ciakoma rĩu niĩ ngũcamũra mbembe ciahĩa ndĩmokĩrie marĩe nĩgetha rũciũ mahote gũgĩthiĩ cukuru kana kũrĩa kũngĩ na waya nĩgetha meke atĩ mathiĩ cibarũ tondũ mangĩatĩrire gũtĩra kwao kĩbarũ nĩ kuga tũtikũrĩa nĩ kuga mũthenya mũgima mũthenya ũcio na tũtikũrĩte ranji tondũ mbembe ici rĩ ndahagĩra rĩ rũciũ nĩ ciahĩa rĩ mami tiga acira harĩa itara igũrũ mũtikarĩe tũtikarĩe tondũ rĩu mbembe icio rĩ nĩ cigũtũtwara ngathĩ cigana ũna nĩgetha rĩu nao makorwo magĩetha tũbeca tũngĩ twa kũgũra kĩndũ kĩngĩ ta uniform kana kĩ yes Gachane nĩgetha gũtuĩke nĩ ũrarĩhĩrwo thukuru nĩ mũingĩ na to mbeca makũruta mbembe na mboco ikaringithanio ituĩke mbeca cukuru nĩ atĩa gwathiĩte na mbere well rĩu niĩ ndĩ mũnini nĩ makĩgereirie o tũrĩa ũngĩkĩgĩa na kana gaku ũkageria ũgatwara natharĩ nĩgetha gĩthome no niĩ ndathiĩ natharĩ ndakwĩra kũrĩa kĩbarũa mararĩo ciringi 70 so matiahotaga nginya kũndĩhĩra natharĩ so ndathiĩ natharĩ hĩndĩ ngũingatwo mbeca makanjĩra we ũgũikara gũkũ nginya mbeca ciake atĩa rĩu kwa mũtino cionekaga hihi hĩndĩ ĩyo ĩthirĩte ya natharĩ koguo next year rĩu nĩ ndiũthĩ na ciana iria ingĩ ngũcoka natharĩ rĩu nĩguo one of my relatives monire mwana ũyũ anga ndagathoma nĩguo manjĩtire kwao natharĩ wathomire mĩaka igana ngathomire 2 years rĩu wa gatatũ nĩguo ndathire thiĩte standard 1 tondũ kũrĩa no igua kũrĩa nĩ kũru rĩu ndathiĩ kwa relative ũmwe wakwa rĩu ndagĩthire ngĩthoma kwamenya kana ndarĩ mũndũ rĩu hĩndĩ ĩyo kĩrĩ mũndũ mũnene ndakĩrĩ o mũndũ mũgĩ rĩu kuma hau ani ngĩthoma direct nginya standard 6 ndakinya standard 6 nĩguo gwatuĩkire kwĩna gĩthomo gĩakĩ gĩa bure rĩu kuma standard 6 ngĩthoma 7 8 ngĩrĩkia na ngĩera marks njega cingĩathire kũrĩa ndendaga gwĩtwo tondũ ndetĩtwo Gĩturo Boys High School it was a boarding boys and girls no ndarĩ wendi wa head teacher wetagwo Michael Kaivere wandeithĩrĩrie mũno warĩ nginya at least 400 nĩgetha njĩtwo kũndũ gwĩtagwo Starehe no rĩu ndiagĩkinyirie nĩgetha ũthome na scholarship tondũ rĩu kũrĩa ground nĩ kũru piũ rĩu ndagũkinyia rĩu head teacher akĩnjĩra niĩ ngĩgũthaitha ũcokere 80 nĩgetha ũkinye marks ici nĩgetha kũrĩa ũgathiĩ wathoma free of charge rĩu gũtiakĩhanĩkire ũguo so nĩ harĩ na mwarimũ arenda njokere na community gĩikara ndĩkĩona rĩu mwanake ũrĩa aga gũthoma aga gũthiĩ form 1 ahota gũcokera no aigua kwao kwĩna thĩna mũingĩ ona marks icio ararĩ nacio age hihi gũkinyia no anyita rĩu community gĩikara thĩ ona aciari akwa matoĩ meciĩ barũ tondũ mandũ ũcio ndakwĩra mangĩatĩrire twamonaga ũmwe angĩarũra tomwe we wĩrigĩrie gũthiĩ nĩgetha twĩke atĩa tũrĩe tuona gĩa kũrĩa rĩu koguo magĩikarire thĩ Karia-inĩ secondary nĩyo cukuru ĩ hakuhĩ na nĩ ndirikanaga gwatwaragwo mbembe na mboco na mbeca nini iria ciakĩrĩhagwo no in terms of irio gwatwaragwo grains mbembe kibo 3 na mboco kibo 2 rĩu andũ nĩo ma community ĩkĩrana rĩu handũ haha
tugwikara thi mundu kire nakio wa mukebe wa kuota wa kiro tondu nigetha ikinye kwa nyumucie ona mbembe icio kimbo ithatu ndungiona cia gutwara thukuru. Riu nuraigua ona iria maheagwo hihi wona mbeca cia gwika ate ciaga cia kumaria koguo rukuru kuria gutiri kindu kuri riu community ni omonire mwana kioyo handu ha acokere riu in fact mokire gutwira ni turahorikana na community we ni uguthi cukuru tareke twambe tunyite undu umwe gachane koguo ta riu mutumia wa itoroka akauga ni ndina kuota ya mboco akero igirira haha uria ungi akauga ndina mbembe kimbo igirira ungi nuthu igicango nginya ikigana na iria ciatigarire ni turehero turi riu cigatheri thiku cigana ona na ndiragithire cukuru na ngithi form 1 uniform ni ukuona riu awacio ri mecoka ndui to irio twaragwo ni kuri tubeca tungi tutwaragwo riu ni mahothanaga nginya tubeca ciringi 20 wa 50 wa igana to ndira imagine aria marakuhothera maumite o maraja yoyo na mathina mayo macio na wagi wa irio o ucio riu ni aria at least ni aria tuona magirete maica megega mahota kuria hi maita mere ona oti ati ni kuria mari na utonga muingi so ni ndakingirire form 1 toguo uga mbeca mahothaniri imwe he mundu wa delegatirwo kiro we ugutwara mwana ki uyu athi athimu uniform niguo wagithire na ngikingira form 1 githoma ndina kio muno ndi mwana kimwega ngikinya form 2 ndatwiro prefect wa language na ngicoka ngiambiriria debating club ngicoka ngiambiriria press club thoma mohoro every Friday wathie thukuru iriko Kariaini secondary school ndunathie iria gwititwo ri iyo ni arema iyo tiari kariakwa ni ni thie no ya itura ino andu mabatithitio wa Jinga High School andu mahothagia cukuru cia gicagi muno mazitaga wa Jinga ati thomagera kwa Jinga High School ungianjuri bamagera kugwira wa Jinga we no wamenya niko Kariaini wabatithitio guo gwatuika ni cukuru ya andu aria makigwite na ngudagithire na day form 3 ndirikanaga wega muno no ego ndatwikire ndambiririe several clubs including the debating club na kidogo press club runi to betie kwana tari kugena discussion tuka debate ni ukiwe ore gwithiaga na to tumite marwa hindi imwe tuthi kuria National Assembly ukiona uria maundu matuika conducted business assembly na nego ndi mundu munene muno ndi chairman we chairman wa kamiti no iratwara na assembly kamiti no gutwara na assembly ya debating club na tugicokerio marwa tukiro ihoera yuda guthi assembly ni iguo na tondu ri iguo mutirutire mugitie ciana mbeca including cia mbeca cia transport na raji cukuru ni kumprovide na ngikena muno ngira andu akwa riu haha muthenya ucio wakinya mugana ko mu smart ndiho riu muthenya no wagikinyire na wakinya riu hau ni gukomba tukuo nona kabwenye katoti anakemekagira na iratu remeke na iratu cie kunjiganira tondu iratu cia kundigia githire nacio kuri they were not well kept no muthenya ucio wakinya na kamufuto hede ona nä tå gå thi kwene kwarä rä mena bathi mahå bathi rä u må thenya wakinya ngå katherete må no tondå nä må rathiä tå rathiä kå rä a mbunge rä u må thenya å cio wakinya tå gä thi ona tå tikuigä ra irathi ona tå tigaikuä te mabuku tondå ona kä menya rä u må thenya å cio tå tiratinda kä rathi tå gä thiä tå gä terera mbathi thaigä rä gä kinya tå rä o hau thaithatå gä kinya tå rä o hau thainye gä kinya tå rä o hau ida tuna group yakwa na we ne group ne yakuma form 1 to form 4 to debating club yali na members in fact yali na members close to 100 or 150 not yet all the magbiera to kitu ta 60 of yes at 60 so githigi uri deputy principal gemuri ekae bathi no ire gukatore githie bungere na no wakimenya ru andu tombe gutuika tombire kugia na wagagu mathaa no marathie na riu andu akwa maranjuria kai guthiria atia hindi yo mundu wa tu promisete bathi na maundu macio ma facilitation ya guthie National Assembly ari principal
na principal ndarĩ kuo mũthenya ũyũ mũrathiĩ parliament rĩu no kĩona gĩtheko kĩ handũ hau ciana nĩ ciambie kũria atĩrĩ ĩkandũa maregithi Nairobi ange haya Gachane ambe ũrũgame o hanini tu twambe tũrũgame o hanini tũmũthĩ tũraria na Ndung'u wa Gachane mwandĩki wĩ gatũ wa ngathĩti ĩmwe nene gũkũ bũrũri-inĩ na egũkorwo agĩtwĩra nĩ ngathĩti ĩrĩkũ no nĩ waigua gĩthomo gĩake agĩthomete na thĩna mũnene mũno gũkorwo akĩhũthĩrwo nĩ community no na akĩhũthagĩrwo nĩ community ũguo anagomithia cukuru ũyũ aingĩra na akĩingatwo kuma cukuru-inĩ ũyũ tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya mũgomo ũyũ ũgũthiĩ na mbere atĩa ndũgathiĩ haraya. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya metha ya Kagoni twambĩte metha ĩno thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a mũkawa wa Stanley Haven. Tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ mũno tũmĩharĩrĩirie ayuthi atĩ ona ũngĩkorwo ũragerera maũndũ moritũ-inĩ mahana atĩa thĩinĩ wa ũreri waku ndwagĩrĩirwo nĩ gũkua ngoro. Mũgeni ũrĩa twĩ nake etagwo Ndung'u wa Gachane nĩ mwandĩki wa ngathĩti na andĩkagĩra ngathĩti ĩmwe nene gũkũ bũrũri-inĩ no nĩ waigua rũgano rwake rwambĩtie o harĩa gũthomithio nĩ community korwo ndathomithirio nĩ andũ a itũra rĩao ndangĩrĩ haha tũrĩ na Gachane arĩ haha nĩgetha arĩrie mũndũ mwĩthĩ githĩ tiguo haya Gachane nĩ mũgũthiĩ parliament tũtigũthiĩ ona tũtikuona principal mũthenya ũcio na rĩu ũndũ ũcio no warehire gĩconoko na gĩtheko mũgĩthekererwo thukuru ng'ima na nginya rĩu mũndũ ndahota tondũ ũragĩthiĩ kagoti gakwa ndũkĩnjokerie ndũkĩrehe kana nĩ atĩa rĩu nĩ twacokia na mũbuto nĩ ũkũrutithio nĩ ndakĩyaririe tũtiagĩcokia no ningĩ nĩ tondũ wa gĩtheko kĩu na gĩconoko niĩ ta chairman wa debate club ngĩcoka ngĩra andũ akwa rĩu haha ona tũtigũikara thukuru rĩngĩ ndamwĩra mũndũ ainũke na tũgacemania rũciũ nĩngamwĩra makinya marĩa tũgwĩka atĩa tũkuoya no ũrĩa twekire no makinũkire mũciĩ mamakĩte mũno kagũthire atĩa na maiguĩte ũru mũno na maiguĩte ngoro ciao ciarĩ nyinamu kagũthire atĩa ĩkaĩ twĩkwo ũguo nĩkĩ tũmera ciũria icio rĩ no cigũcokio in due time koguo rĩu ndacoka ndakonvinire kamĩtĩ ya andũ atandatũ rĩu ngĩmera ĩno rĩu nĩyo kũmũhe anja ya ũrĩa tũgwĩka tondũ rĩu ũguo twekwo na ithuĩ no nginya tũheane statement itũ rĩu twagĩikara thĩ na kamĩtĩ yakwa twetagwo Ocampo 6 tondũ ũrĩa twendaga gũthondeka ti kaũndũ kega twarĩkanĩire no nginya mwarimũ ũcio ũgwĩtwo principal tondũ wa kwaga gũkinyanĩria kĩroto gitũ na mwĩhoko na matanya maitũ no nginya tũmwere ikinya ngĩtabania kamĩtĩ ya andũ atandatũ akwĩra arutwo aya angĩ makinya marĩa tũgũtacũkia na twacemanirie na tũkĩrana nĩ tondũ wa mwarimũ gũtũma tũkorwo tũrĩ andũ aconoku nĩ tũgũtabania maandamano na nĩ gũkĩrĩ na maũndũ mangĩ mathiaga na mbere cukuru-inĩ hĩndĩ ĩyo magũtuĩka irio ti njega we nĩ ũĩ ũhoro wa ciana gĩtheri nĩ gĩkĩrirwo maguta gĩtheri kĩna maguta maingĩ kĩna mbembe gĩtirathurwo wega tondũ niĩ ndetĩkĩtio no korwo nĩ ndateithirio niĩ njagĩrĩirwo gĩtheri kĩu ndareheirwo no korwo nĩ community gĩthurwo wega ndĩe ĩni ta ciana iria ingĩ rĩu koguo rĩu ngĩmenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩega piũ rĩa gũtabania maandamano marĩkũ macio tũgĩbanga tũtekwĩra andũ ngera andũ inyuĩ mũhorere nĩ ngũmũhe kĩ directions nĩ ngũmũhe mwerekera na ihinda nĩ rĩagĩkinyire mwarimũ agĩũka nĩ ndirikanaga ndarĩ language prefect kana ngũkwĩrĩte wa thukuru ng'ima koguo nĩ ndaragia hau mbere ngĩkĩaria ngĩheana ngiuga rĩu nĩ mũkoretwo mũkĩaria gĩthũngũ wega tũkinyĩre o hau ngĩcoka rĩu mathaa ma mohoro magĩkinya tũgĩthoma mohoro no gwabangĩtwo mwarimũ hĩndĩ ĩrĩa arĩtua kwaria ũyũ mũnene rĩu andũ mauge you must go na si tafadhali no gwakĩhanĩkire andũ makĩhũyũka ciana ikiumũrũka akĩrwo rĩu we no nginya ũthi nĩ tondũ one kũhenia andũ a debating club two ũhoro wa gĩtheri na maũndũ mangĩ na tũgĩtabania maandamano manene mũno na kuma harĩa karia-inĩ ĩrĩ tũkĩambata tũkĩgacĩra kehoe nĩgetha rĩu tũjoin twabangĩte tũgũthiĩ nginya Makũyũ kwa gĩthomo wabici tũtaranĩrie in fact ndaciandĩkĩte grievances rĩu ndĩkire chairman no twakinya handũ hetagwo 49
barabara-inĩ ya kuma Keno gũthiĩ Nyĩrĩ nĩ twakorirwo nĩ borithi na magĩtũhũra na tear gas na although maandamano macio ndaugĩte makorwo me ma thayũ rĩu gũtikĩaga andũ amwe ananu mahũrangire ngari na maheo no itiakĩhũrirwo mũno kuma hĩndĩ ĩyo andũ magĩtuĩka makĩdisrupt na andũ magĩkĩinũka na kwao tondũ rĩu nona rĩu mahũrwo na tear gas rĩu ndũkũhota kũmacokanĩrĩria. Ndũng'ũ mwagoma rĩrĩa thukuru ciambĩrĩria gũtuĩka very strict atĩ wona wanyitwo ũgomithĩtie thukuru no wĩingatirwo na wohwo wĩingatwo na wohwo na we mwana wĩigĩrĩirwo tha nĩ community na handũ ha gũthiĩ gũthoma wathiĩ kũgomithia thukuru ũgũtuĩrwo cira wa nda rĩu community twacemanagia na mũndũ akanjĩra rĩu we ndũgeteithia mũtũrĩre-inĩ waku we nĩ wathira tũrakũheire opportunity tũrahotha indo citũ cia mũhuko we nawe tũrakũheire gĩthũri ũrarĩa kĩini rĩu niĩ haha nĩ gũkĩmenya ũrĩa ũgwĩka na ngĩamba for once ngĩamba ngĩona haiya itirũ anga nĩ gwathũka tondũ nĩ ũkĩ wathiĩ cukuru nĩ kĩambaga kũriganĩrwo kidogo harĩa umĩte no ningĩ principles ciakwa ciĩtĩkĩtie nginya ũmũthĩ ũyũ njĩtĩkĩtie ngĩona handũ hatarathiĩ wega onoko ndĩ handũ hau by favor niĩ njuge handũ hau ti hega rĩu koguo rĩu nĩ kwarĩ na tension ya community nĩ yecirĩtie rĩu niĩ maũndũ makwa mothe maharagana no ĩguo hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga atĩ mũgomo watuĩkire ũtiritagwo ta a crime you can imagine rĩu nĩ tondũ wa kwenderio guoya nginya nĩ andũ arĩa mandeithĩtie na nginya kũhe mboco icio na mbembe na uniform niĩ ona nĩ ndambire ngona anga nĩ gũgũthũka tũgĩgĩeterera mũthenya twetirwo kamĩtĩ ĩno ya andũ atandatũ kũrĩa twathiĩ cukuru twathire tũgĩkora kwĩna borithi tondũ twatiritagwo ta criminals ĩni andũ mekũgomithia thukuru ĩkauga nĩ yahingo kwa ihinda tondũ by the way kuma twa dispersal nĩ borithi andũ mainũka gwatuĩkire ciana cinũke nginya hĩndĩ ĩrĩa cikerwo icoke cukuru na mũthenya ũyũ tũrathiĩ gũcira ciana itirĩ thukuru twathi twakora kwĩna surveillance ya borithi mũndũ wa mbere akĩingĩra na wa kerĩ akĩingĩra macirithio rĩu hĩndĩ kwanja mũndũ twangandaitwo mũno nĩ borithi mũndũ aingagĩra akiuma kero inũka nĩgetha ndakae kwĩra mũndũ ũyũ ũngĩ hihi ũrĩa kũrathiĩ nĩ rĩakinyire ihinda rĩakwa rĩa kũingĩra no ndaingĩra harĩa metha-inĩ ngĩkora Petro mũtũngi mũgima mwena ũyũ ũngĩ nĩ andũ a board metagwo BOG Board of Governors na principal akĩrĩ harĩa nake mũnene wa gĩthomo ndakĩrĩ hau mwena ũcio ũngĩ nĩ wokĩte gũcirithia kũmenya nĩ atĩa gwathire no ndona Petro rĩrĩa ngĩmera niĩ itamba kũmenya Petro rĩrĩa yumire ku niĩ tũtigomba gũcira ũndũ ũngĩ no nginya twambe tũmenye nũ ũrehire Petro ĩno haha nĩ ĩreka atĩa tondũ ndamenyire ngĩona ĩno nĩ gũtegwo na hĩndĩ ĩyo rĩ nguĩte mami witũ rĩu mami witũ akĩnja ndũkire ngĩmwĩra mami maũndũ maya me mbere itũ nĩ maritũ mũno rĩu haha no nginya njarie principal wa hĩndĩ ĩyo akiuga nĩ wakĩona mwanake ũyũ ũrĩa akenanĩte ĩndũ gũkĩona ona araingĩra ambĩte kwaria niĩ ngĩigua niĩ Petro ĩno no nginya tũmenye nũ na ũrĩa tũkũmenya nũ ũcio nĩwe tũgũkuithia mũtharaba wa ciana kũgoma cukuru-inĩ ũyũ na hau nĩho anjĩrĩ na rĩu niĩ tũtamenya nũ tũtikwaria ũndũ so nĩ kũmenyeka nũ are rĩu Board of Governors, members of the board makĩamba makiuga mwanake ũyũ ndwĩ na hadabu ndwĩ na mĩtugo mĩega tondũ rĩu we wĩ haha nĩgetha ũrie ciũria no tigetha we ũrie ciũria no ngĩmera aca wa mwega ũcirwo ta wa mũndũ ĩno Petro twamenya nũ tondũ niĩ ndĩ na mandĩra ndĩ haha kĩrĩa gĩtũmĩte mwage gwĩta mũndũ ũngĩ nĩ atĩ mũnjĩtĩte tondũ mũreciria ndĩ hihi ũmwe wa arĩa magĩkorwo matongoretie kĩ no na niĩ ndĩramwĩra njanga mũno twambe tũmenye nũ wĩna Petro ĩno nĩgetha twamenya nũ rĩ rĩu mũndũ ũcio nĩwe tũgũkuithia kĩ mũnene wa gĩthomo nĩ ndonire aikaranga agĩciria hanini angĩonoria by the way Petro ĩno principal ĩrĩa yũkĩte atĩ haha rĩu ngĩmenya rĩu maũndũ nĩ mambia gũka wega tondũ I was sure atĩ Petro ĩno niĩ ndiũĩ nũ
urehire hau principal akiuga veturu ino ri mwanake uyu na andu angi monekanire makihitha handu kona-ini ya cukuru na monekanire ni watchman niguo twamiheririe nake akimeheria na make sure ni yakinyira nigetha ku avert ciana gucina cukuru ko ciana ici ciendaga gwika atia gucina cukuru ngimera ngiruga iguru ngiwa ni maheni ngiroe nyamaza keep quiet ni mwana wa githomo no akirikia kuja keep quiet ni ndamwirite ni ngienda watchman ucio etu haha awe kana anyondire nigetha ndemuri ciuria cigana ona munene wa githomo akirugama na iguru akiuga let me go and get that watchman ona ndekugirwo ni mundu ona principal kana ndekugira hau niho ndonire maundu mambia guka wega tondu atagiuka hena nie ndamenyaga ndari innocent na ndahota kwamba kweheria ciuria iria ndirenda kurio riu twamba kundiru na njira ingi riu watchman agirirwo ni munene wa githomo himself areho boardroom tondu niguo twaciragira okire akiuria munene wa githomo hi Petro ritwa wapi orio akiuga nie ndiui ni ndamiona ria mbere haha ni ndimiui ngiroga iguru ningi na principal kugete ngiroga iguru ngimwira you see ngimwira ona ngihitha ma fiti igana rimwe no na riu ni ubuka riu ucio kugite ati ni anyonire mutigathire mukiuria ciuria ingi ucio niwe watongoririe maandamano to ngumwirite uria ukumenyekana niwe wagurite Petro we niwe wekire atia warehire maandamano watchman ikiro umeja na nigiti guku kwanja ndina githuri muno riu ngiuga you see I was telling you riu gikiro ngire ringi muno akiuga wekira no ngwiciria riu ni amenya the scope ni amenya uria maundu maikaire na akiruta mucomo wari munene muno akiuga nie ofisi yako ndi maundu maingi muno ingikorirwo ngika tiguka gukiuririria maundu ta mayo guo na ndenda gukwira mo wa Kagoni me uhoro ucio ndwacirirwo hindi ingi augire ni athie na uhoro ucio ni wathira na ndakaigue mwana ona umwe wigatitwo cukuru-ini ucio ungikore ci ndahotana ri kuri ona maundu mangi maritu muno me mbere riu kuma hau ri ni gwagitwikire giume ona aria mari nja matigwitwo hindi ingi ngithi ngimera maundu manyu ndari cira ni wathira maundu manyu ndari kiru inyukai ni makirio tu report the following day no nie da report ndigwitikirio ni mwarimu ndirikanaga ndathiaga the third day ni gwajitire office akinjira riu na tukwaria gikuyu to turi erume mwaria kimwana kimwana ume hati murutwo na mwarimu ha ni wanaume ngwiciria nake ni amenyete ndi mwanaume akinjira nie undu itagwitikira na tina uru na tina githuri niwe uthi na mbere guthomera kundu guku tondu we na ni tuyure kurathire kuria bodi na tutingitwarana na of course ni uramenya riu guku of course nginya uria urathie riu nginya ndwira ni riu kugu ndaje getambo ya ndwiki ndona tari ni munene riu walking style ini ndona tari ni ruya ici ni council ni tukire riu akinjira riu ni tondu wa nginya gitio ciakwa nawe na nginya gukorwo ndi mwarimu tondu ndi mwarimu waku ndi mwarimu wa ciana ici ingi na riu we ni wakimenyera kurathire ni ngwenda wethe cukuru ucoke uthi wandike marua mega muno makuwe mwana mwega wathomire wega uke nguhurire muhuri we wiyandike we no kuhura mu riu ni assurance ati ndaguthukiria marua ma transfer riu ekwenda ndiyandikire kiria we egwika no go stamp na ningi consult andu kuitura riu ngimera riu tondu mwana akiuzaga ati ndagitongoririe tutiragitwikire tutikuingatwo ona ndikire mundu mutheru muno tondu riu kuria ndinatwika atirini well community ni ugire no weri no alinkiro no horo ucio no gwe ciana ingi nyingi muno citarinkiro no horo-ini ucio koguo riu haha umenye urathaka na muturire waku you are in fact he muthuri wa huthire kigo you are tossing with your life so it hit me giona nima it is true ona krodo onje bebe icio ci njuru kana kingireri kana ona ndaje gukorwo ndi munene wa nyamu icio kana to wa guthie ngireri ngirathoma so ni tondu wa wega wa Ngai tondu no Ngai ne ndahotire gusekiwa handu cukuru outside Murang'a tondu gwatuika ndairitwo ni mundu ungithi cukuru ingi o yothe Murang'a mwarimu uyo no warie na andu aria
na ukajwo ku ningi uthio nduri ngwe no igatå so tondu we pathi yaku education pathi yaku rorete guthira ni ndahotire kwaria na mundu thiini wa gicigo kia ubunge gia Gatũndũ ya muhuro kundu gwitagwo Mundoro bado day school is a day school riu ku ndathie ngiteithio ni andu acio ngikara kwao mweri umwe mweri ucio ngiri ndwiru ona gutuikaga ona ndinde kona ire maguru ngigietha handu ngikombora na riu tondu wi murutwo ri na ni wakombora ri na ciari aku ni ututaririe uria mahana ri uririhaga na andu riu haha ri riu ni ndirute gutua macani na umenye kabiti gutire macani uria ni gwa yembe na yembe ndakwira na yembe rikira no kwiguithia ngathie ngendia guku ni maya ni mere na mururi na ni njui gugitua no ndakirute tondu thina gutindu tangituma wiki thina ni mwarimu ni ndakimenyire no ndiamenyire biu ni ndirikanaga kiro imwe yari ho ciringi 6 na nie kuma kiroko thi na cara nginya hwaini ndatuaga ciringi kiro 6 so icio ni ciringi 36 nogu ni kuga atiriri kuri hindi taguthi cukuru nigetha utue macani nigetha riu nda balance thiku ciakwa hindi guthi cukuru hindi ngutira nigetha ndu macani nyona gia kuria no mwarimu ni aramenya nduratira ni runano ni aramenya ni wambire guthi kibaru ni ara understand woi ndungureke twambe turugame hanini tu tugicokereria ni gicunje gitu gia tabarira ya metha ya Kagoni.